Kalina na kahoni. Ikarodia mdogo. Oza. Adiko. Sasa moto basi. Kuigwa oza. Ai, kota na hiya. Mwana lenye ta okoboka na pata para kiti. Aduh, ina hija ta de idio na tu. Kai, ahora no quiero ya para itu. Bộ cho cái đi. Ghê đâu ấy. Đi đây. Ini buat kira baru hari hari buat ini kita rasa kian berapa hari kita rasa kian. Eguo. Weh. Anyway, karibuni sana. Modo kwa dawa bila ifuni. Modo kwa kueto na ifuni. Na ndio wewe hija kata kaigua vitu ya. Oroonekana na kigo. Kumbe. Anyway. Ndaino mwega. Ndaino mwehokeku. Eni. Yes my brother. I'm fine. Ndora matuko. Mwega muno. Eni. Murera gwe thayo. Gwe thayo kabisa. That's good. Yes. No uraruta wira. Eni sio. Ndurakinjirira riu Othoni ni mukinyi ndirarigwo atiriri. Nkamotho ni mahuthirie te ta irahingura WhatsApp group. Riu hau riu naho no kai. Kamotho ni mahuthirie atia. Guku hire mwe taratuhingurira WhatsApp group. Reke njoe gite mundu haha rugame. Era uhende to icio kahora. Ndingirugama ni nginya uhende to icio kahora. Uhende to icio kahora. Ndienda kuigua horo. Ndingirugama niki. Ndingirugama. Ndienda njigue kahora. Ningi athuri matiaragia marugamite. No nginya magathie magaikara thĩ makagĩa na thĩ. Yes. Ndienda uhende to icio kahora. Ndiga gutheka uguo by the way. Ongerera miaka. Ndaigua ndakena mũno. Yes. Hatho ici kwaje? Niko fit kabisa. Mugeithie mwiroreri. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ndakugeithia mũno. Uyu mwanake haha gwĩtwo Hiramu Njoroge, brother to Isaac, kana ithe wa Emmanuel, kana mũthuri wa Wanjikũ. Yes. Ndamugeithia mũno na mũigua mũgeithĩkĩte mũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo diaspora. Yes. Na ndĩmwĩre niĩ ndĩ thayũ ndirĩ na ũru. Mũthĩ nĩ njugire tũtinda na mũthuri ũgwĩtwo Baruthi. Naguo na ti ũmũthĩ tu. Tondũ Jesu mwega. Mũndũ ũrĩa kumbe na thĩna nduma iburi. Athi gũthiĩ. Ngai mũi. Mũtikareke handũ hathiĩ tũgĩkie no show ikwenda hathara. Ngegwire Ngai. Yeah. Ndiregete gũtheka. Yeah. Yohoro. Ngai no mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ-inĩ mothe. Anyway, tũkinyĩtie wĩira kũ? Wini cikugeithĩka mũno Caroline Nyambura. Susan wa Ostergaard. How are you doing, Susan wa Ostergaard? Good to see you.
Oka wi thayo airimo andegio nina nindakwira mwina Daughter of Zion karibuni sana riu muthuri gwitwo Hiramu tutiregaine nituranitwo tuona ngirehe diaper ndwari kuo ndio da hivi njire kuhe diaper ikunia ndwari kuo haya kwari kiroko ndio kihindire thakira ndi murwaru ni ndirokite riu niguo tari ku well that's good riu andu aya ri mathiwe Hiramu athire ku moiga mathira Hiramu atongire Hiramu ikanjire gai Hiramu ndari hare Nairobi Hiramu ri no kithekitwo ni Ngai na niĩ ngaigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndarora andũ aingĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ Barũthi andũ aingĩ mena challenges nyingĩ mũno cia mũtũrĩre no niĩ handũ hangĩ ndacoka ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩna ha gũikara ona tũngĩaga gĩa kũrĩa kana kĩrĩa tuona na ndirarĩha rent na mũico wa mweri gũtirĩ mũndũ atĩ ngona mũrango-inĩ Ngai wa meciria nĩ ũnjoka hau nĩ nuona wĩ ta mũndũ wĩkĩre ũmũndũ-inĩ nĩwonaga atĩ kwĩragwo mũndũ wa thĩ ndaigana no weĩkĩra ũmũndũ-inĩ nake Ngai akorwo acoke agĩe thĩinĩ waku nĩwonaga nĩ gwĩ kũndũ kũnene Ngai atũrutĩte niĩ naniĩ rĩrĩa ndakinywo nĩ hau rĩ nyonaga kũraihu nyumĩte ngambia gũcokia kamũkwa harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte njambagia gũcokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ ndagĩka ĩno nĩ aingĩ mũno andũ aingĩ mũno mararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na rent rĩu ndekĩra mũtũrĩre ũcio wa mũndũ ũcio ithabu na niĩ ngarora harĩa nginyĩte ngacokeria Ngai ngatho that's good niĩ ndakena nĩ gũkuona na mũno makĩria nĩ njugire ngũrute zero grazing nĩguo ngũrehe na gũkũ ndakwĩra kũndũ kwega mũno zero grazing nĩ kuga atĩa handũ hingĩirwo ũtakiumagaraga nĩ nyumagaraga ũthiaga nginya ha kũraihu mũno ũthiaga no Nairobi nĩ Nairobi rĩu ndĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ndaiguaga Nairobi thaa ici ũhenagia andũ ĩyo Nairobi ndĩrĩ o Nairobi nĩ Nairobi merage Rũirũ niĩ kaba ndĩmere ndĩ Nairobi tondũ nĩ ũkũririkana Barũthi ũkĩngora na handũ ndarĩ kĩnamba no nĩarĩ kĩnamba ma Ngai njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩkaga thaa ici andũ aingĩ matinda makĩnjũria Barũthi nĩkĩ Hiramu ekaga thaa ici reke indĩkĩmwĩre oneka e mũhũtu thaa ici ndirĩ mũhũtu thaa ici ndirĩ mũhũtu mũno tondũ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ũngĩririkana video yarĩ ya mbere hĩndĩ ĩyo ndacũnĩtwo nginyanĩire na gaburana kangire Ngai mwathani kau gaburana ona ndirĩ ndagate ndakona ngaririkana harĩa ndarĩ that's good thaa ici wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra wa mĩako kũhacũra o harĩa ndonera ũguo na bamĩrĩ ĩgakĩona gĩa kũrĩa na ngacokeria Ngai ũcio ngatho tondũ ndĩna afya ya mwĩrĩ na bamĩrĩ yakwa no njega rĩu ingĩgĩcoka njuge atĩ to njĩrire Ngai nĩ thengiũ ona Isaac arĩ o sawa tiga no kĩhoma enakĩo gathĩna kangĩ enako kanini rĩ no nĩ egũgĩkorwo tondũ arĩ acoke mweri wa ikũmi nĩgetha thionwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa irio ena gathĩna ga gũkorora o ameria nĩgũka wega wona rorwo nĩ ndagĩtarĩ tũrarĩirie October very good ndĩroria nĩkĩ wĩkaga thaa ici nĩ mĩako ndutaga wĩra wa mĩako wĩta foreman kana soldier kana engineer kana contractor mũndũ wa moko reke ndĩkie na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ wa moko hata wĩ contractor engineer foreman ingĩkorwo ndĩ engineer no ngorwo ndĩ mũndũ wa moko rĩheo mbia cigana $800 na matandatũ kana matandatũ nĩ kũndũ gũkorwo ũgathiĩ ũgakĩgĩcũnũ actually ciambagĩrĩria 600 rĩu ũtũraga mĩako-inĩ mĩako ĩhana atĩa ũkoretwo nĩ wĩra mwega kana nĩ
reke ngwĩre Baruthi tondũ atĩ ona cia gũgĩsave-rĩ itionekaga. Niko civĩte mũno ndĩ ndaona ngũjoinirie sacco ĩ hau nĩguo. We ndikwenda moke mandahe indo. Niĩ kaba rĩu ingiuga atĩa cia mĩaka angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo na andũ monaga ona gũkũ bara thĩna ũhumbagĩrwo nĩ nguo. Nĩwona wahota waikara tũmaica twega ta tũrĩa ndaikara twa Naivasha ndekĩra ũguo njĩkĩrĩte na ndĩhithe wega nũ kũmenya ndĩna thĩna. Gũtirĩ no njarĩrie. Yes. Wow, rĩu ũthiaga kĩrĩa kĩbarũa gĩa mĩako coka ũkĩinũka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũreno. Mansion. Mansion. That's good. No nĩ njiguaga ũgĩtica andũ arĩa mwĩnao mĩako-inĩ ndũmera we nĩwakĩte. Kwanja manjũragia rĩu ta rĩu niĩ nĩ thiaga Baruthi harĩ andũ aingĩ mũno ona andũ aingĩ anake arĩa tũkoragwo nao harĩ hĩndĩ wonaga mũndũ ethĩ ũkenda niĩ nĩ ngoragwo na kaũndũ Baruthi ona ngwĩciria nĩwona kũmũmĩrĩria site-inĩ. Thikĩrĩria ũndũ reke ngũrĩkie nĩ njũĩ nũnjũĩ mũno nũũthomete. Niĩ nĩ njiguagĩra karũgano ka mũndũ ngamũrora ũguo ngona ona mũndũ ũrĩa tũraruta wĩra-rĩ mũndũ ũyũ ona twarĩkia kũruta wĩra-rĩ handũ ha tũthiĩ ranji harĩa tũthiaga-rĩ mũndũ ũyũ nĩ aramba agethikĩra. Niĩ naniĩ-rĩ ngera Ngai he hinya wa gũthiĩ kũria mũndũ ũrĩa tondũ no ũthiĩ ũrie mũndũ ũngĩ kũria we tiga kũingĩra maica makwa. No ndakinywo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ngoria mũndũ ũcio ngacoka ahingũkĩra ngoro na niĩ ngamũhingũkĩra ngoro ngamuonia harĩa nyumĩte. Maica maya marenda mũndũ ũrehoka Ngai. It doesn't matter aspiration ya mũtũrĩre ũrĩa ũratũra kana andũ anyu ũrĩa makuoyaga tondũ andũ aingĩ ningĩ mũno kwanja ĩtagwo childhood kana child labor. Ithuĩ anake twĩtagwo child boy. Boy child. Ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte aingĩ aitũ tũtihotaga kũhingũra ngoro. Aingĩ aitũ tũkoragwo twĩ mathĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kũrinjectwo nĩ bamĩrĩ tũkarinjectwo nĩ arata. Rĩu ona wathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa-rĩ ũgekoraga atĩrĩrĩ ona wĩra ũrĩa ũkĩũruta-rĩ ndũraruta wĩ mũkenu ngoro. Yani nĩ ũratara Baruthi mũtũrĩre wa mwanake mũmeni. Rĩu niĩ ngamomĩrĩria ngamonia mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũthiĩte ũrĩ harĩa nginyĩte nĩgetha nginya mansion ĩyo yoneka. Wona wĩiguaga mũndũ okĩra akanjĩra atĩ Hiramu ona makwa ti makinyi agokĩra na akerutanĩria tondũ nĩkĩ nĩ ndamba ndamuonereria nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Thabarĩ yothe ũragerera ti atĩ wambĩrĩria na thĩna atĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ atĩ Ngai ndakoragwo hamwe nawe ambanagĩrĩrio nawe na ĩkoragwo ĩta kĩgeranio Baruthi kũringana niĩ na mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngũrĩte rĩu harĩa ndemenyeire. Gĩtũmi gĩa menye hote gũikara na Isaac nĩ Ngai ũĩ. Ũndũ ũngĩ kĩu kĩarĩ kĩgeranio Ngai aheaga nĩgetha arore kana nĩngũhota kũrora Isaac na nĩ ndahotire kũmũrora na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyihia gwaku tondũ ti andũ aingĩ makĩte mangĩtĩkĩra kũruta wĩra wa moko mĩako-inĩ. Nĩguo. So it's also one way of kuonania kũnyiha gwaku tondũ no ũikare nyũmba uge njeterere andũ a wendi mwega. Haya we by the way let me tell you that ndakwĩra ũguo tondũ kũrĩ andũ twanateithia no maikaraga maica-inĩ ma kwenda gũteithio rĩngĩ. Koguo metagĩrĩra andũ a wendi mwega makwetha matiũĩ kwĩrutanĩria. Niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndoka nderwo athire kĩbarũa ndarĩ aracoka ngenaga mũno. Niĩ kwanja ũndũ ũngĩ niĩ rĩu Baruthi nĩ ngĩjokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe bamĩrĩ tondũ nona maica ta maya maica maya marenda ona young generation tondũ niĩ ndingĩkiuga niĩ ndĩ Gen Z nĩ tondũ niĩ wa mbere hau ndingiuga ndĩho. Anake a rika rĩakwa aingĩ nĩ marendwo magĩe na second thought ya mũtũrĩre kwenda kwĩyaka. Ta rĩu nĩ njũragia andũ aingĩ mũno na makanjũria atĩrĩrĩ tondũ we Hiramu nĩwonire andũ a gũgũteithia na ũgakinya hau
Oyakiririe atia nigetha ukinye hau ngamera ni background ndarorire ngimeciria ndacoka ndaririkana background ri ngiona ndibati gucoka haria ndari makanjuria mbeca ici ri cia gwaka mwaka ucio niwe wahotaga gucihunjia ngamera yes makanjuria atiri nyumba ta ino giaka nene uguo ri weciragia atia ngamera ni undu wa muturire wa rucio na nikio gitumi kia njake uguo ni ndeciragia nginya uria tuciaranirio ni maheni kana ni macaroni macio nĩ ma na nĩ wonire by the way twaragia na Wainaina hakuhĩ o mũthenya muno nĩ baki ahũrire twĩ nawe ngari na ndacokeria Ngai ngatho muno nĩ wĩra Wainaina by the way Wainaina wiki ndĩratanjĩrĩte we bro njikaria kendo areke ngũre baruni kamwe itaye my brother kamwe itaye my brother good na nĩ wega muno baruni hari ũndũ ũmwe ndarĩkiri kũmenya maisha maya na muturire ungiaga guikara winyitithanĩtie na Ngai Saitani nĩ ahũthagĩra njĩra nyingĩ mũno cia gũka gũthararia thayũ mũingĩ tondũ niĩ wa mbere barũthi nyina mũngĩoraganire ciana citũ nĩ ndĩciendete na niĩ ndiaragia no nĩ kĩmũranagia wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩ hash hanini hash hanini hakinya nĩ mũtũrĩre wĩgiĩ mwana tondũ ta rĩu twaria mabarũthi rĩ mwĩroreri wa barũthi wa thayũ tambe na tũhotanaga atĩa tuona niĩ ndikĩrĩ mũhũthũ nĩ ngwĩthihagĩria we ĩni niĩ ndikoragwo ndĩ mũhũthũ ũraniĩ no nĩ tũhotanaga nawe nĩma na no wega mũno tondũ rĩrĩ hingo ciothe rĩ matha no meke ũndũ kĩmwe rĩ matiaga gũkomorania na hakagĩa atĩ ũmwe atĩrĩrĩ harĩ ũrenyihĩria ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũtũrĩre tũtũranie mũtũrĩre ũyũ na thayũ no hakinya atĩrĩrĩ tuma haha hagũkorwo ndĩ mũhari mwĩroreri wa barũthi wa thayũ rĩ wa mbere nĩ ndakĩgĩra ciana citũ kuma kũrĩa Kinangobu nĩ cioka mwana ũcio nĩ niĩ mwanjĩhokera tũrĩikaraga nake mũciĩ ũcio nĩguo barũthi ũkore Wainaina harĩ handũ aregenyũkĩte ũkwamba ũrie niĩ na ingĩũria mwena cikũ rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndageria maitũ wa kĩgongona rĩu Ngũti wa Igũĩ wa mbere nĩni no ingĩũria Ngũti wa no ingĩũria Ngũti wa Igũĩ waku no ingĩũria tondũ rĩrĩ nĩwe wĩna ciana mũthuri athire wĩra na tũ rĩu rĩngĩ cikũ ndakĩhota tondũ rĩngĩ nĩ gũkorwo nake akĩrĩ na kĩmwĩrĩ kĩnene cikũ no aremwo nĩ kũmũkũma nĩ amũiga ũkaingĩra hau rĩu ithenya-inĩ rĩu no nĩ nyonaga tũbara tũingĩ ndimenyaga ũrĩa gũthianga no Ngai nĩ ekũmũteithia mũno ti Ngai atũteithie nĩ rĩrĩ ũguo nĩ ndimũ mwaria na Wainaina roho ũyũ wa kũirana Ngai aroweheria thĩinĩ wa bamĩrĩ ciitũ tondũ wa mbere kĩrĩa gĩthũkagia bamĩrĩ nĩ gwakorwo atĩrĩrĩ mũrĩ ciana ta rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia ndigwa na twĩ ciana cia ndigwa rĩ nĩ hagakoragwo atĩrĩrĩ ciana ici rĩ itirĩ na ũtaũku thĩinĩ wacio atĩ nĩ habatiĩ gũkoragwo na ũrĩa ũrenyihĩria ũrĩa ũngĩ atĩ ti atĩ ta rĩu Wainaina witũ nĩ agimarire onaga nĩ tũigananire agacoka akagĩa na mũciari ũngĩ wa na hau wa gũthiĩ kũmũgũtara ũbatiĩ gũikara ũũ ũbatiĩ kwĩrwo ũũ ũbatiĩ gũikaraga ũũ ndũbatiĩ kwĩrwo ndingĩhiũkĩrwo rĩu nĩwona mwĩroreri watara ũguo ndaria karũgano kau ũkona atĩrĩrĩ Wainaina tiwe kwenda gwake gũthĩka influence ĩni ta rĩu nona bibiri ũrĩa agĩrĩte wa mbere niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ nĩ ngenire rĩrĩa njiguire kiugo kĩu nĩ njiguire ndacoka nginya akwĩra nĩ sorry ndaigua ngoro yakwa yakena rekei ndĩmwĩre eroreri a barũthi wa Thayũ TV Saitani nĩ mũhote Wainaina nĩ anjĩrire ũmũthĩ ũyũ ona ti hathiĩ mathaa Wainaina nĩ ahũrire twĩ nawe anjĩra nĩ sorry agacokeria Ngai ngatho na nĩ tũgũthiĩ kũmũcerera kũrĩa ndamũtwarire nĩguo kũrĩa Muri Student Home tũgũthiĩ kũmũcerera nawe ũgatũthire mũthenya ũrĩa ũgũcagũra nĩguo tũgũthiĩ bas na niĩ nawe ona kũngĩkorwo nĩ rũciũ no tũthiĩ nĩ ũkenda tũthiĩ nawe na Wanjirũ niĩ reke njuge niĩ ndicithaga kaba njarie ngoro yakwa ca atĩ ca nĩkĩ no maũndũ maingĩ matigana tũkũiguithania inyuo ngũmũigera inyuothe niĩ reke ngwĩre barũthi ona ũngĩgeria kũnjĩra
niĩ nĩwona o mũndũ ndarĩ na gwake o mũndũ aikare gwake thikĩrĩria nona Ngai nĩwe amũrĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu mũcokanĩrĩrie no agĩtũcokanagĩrĩria o mũndũ harĩ harĩa Ngai amũrathimĩire harĩ hake o mũndũ rĩ aikare gwake tũgeithanagĩria ngeithi cia thimũ-inĩ tũtiroiga oke tũiga rĩrĩ tũrĩanĩre hau ha kũrĩanĩra no tũrĩanĩire mũkawa na hau ũguo mũkawa never athiĩte nginya maitha tũngĩthiĩ twĩ mũkawa-inĩ nĩ tũgũikara nĩma rĩu we wĩ hau Mũiria haha Maina haha Wanjiru haha na niĩ ho yes na andũ aya angĩ hau hena thayũ mũingĩ mũno hau hena thayũ mũingĩ banga gĩikaro kĩu ũreciria nĩ magoka ũthoni waku nĩho kwanja nĩ mũingĩ mũno kwanja Maina mũhari wa mbere rĩu rĩ barũthi tũtingĩharĩria ũthoni tũtaiguithanĩtie nĩ nginya twambe tũiguithanie ithuothe no tũharĩrie ũthoni nĩguo hau nĩ hega ndwĩtĩre andũ aya ũthoni kana ndwarĩ serious hau no rekei ndĩkĩmwĩre eroreri wa bũrũri wa Thayũ ngũrie kĩũria ona ũkĩharĩria ũthoni-rĩ nĩ wahũrĩte riboti rĩu tiga ũthoni nĩ wahũrĩte riboti kũrĩhũra riboti rĩu ti ciothe itingĩkanĩria igongona rĩrĩ rĩmwe atĩ twĩke igongona rĩmwe tũhũre riboti tũhande ithĩgĩ tũraciĩ aca nĩtũgũbatara kwamba kũhũra riboti onokorwo nĩ moĩ nĩwe wĩna mũirĩtu-rĩ no nĩũĩ mbere ya ũrĩa ũkinyĩte-rĩ barũthi niĩ harĩ ũndũ ũmwe ũmakagia na kaba kwaria ma tondũ ta rĩu ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ-rĩ rĩngĩ ĩtũraga na thĩna nĩ ũndũ wa aciari serious ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mĩciĩ mĩingĩ ĩkorwo ĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa aciari na rĩu niĩ hakwa kaba kwaria ma baba mami ndarĩ mũracĩria njoke rĩu nĩ ndathiĩ kũracĩria kana thiĩ ngauge kwa mũtumia na mami ndekĩirwo ũguo ona kĩrumi kĩu gĩgũcoka kũrĩ generation yakwa nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mila na desturi kũu guothe-rĩ tũgũthiĩ ũguo tũrore tũgerie gwĩka pekuzi o kahora na ndĩna ma no tũkuona anja twambe tũhũre riboti mũhũrĩre-inĩ wa riboti-rĩ nĩho tũgakĩhũrĩra mamaguo tũrie ciũria cigana ona gũkũ gwa Cikũrĩ tũmenye maũndũ maikaire atĩa nĩgetha tũthiĩ tũhande ithĩgĩ tũcoke tũthiĩ mbogo no tũtingĩka maũndũ macio mothe tũtambĩte kũrĩanĩra gĩikaro kĩu ndakwe amba tũthiĩ kwĩnĩna nawe tũcoke twĩke atĩa twĩte Wanjiru na Maina na wĩna ũcio twethe handũ niĩ nĩnga sponsor anjio nĩ sawa na sponsor anjio tũikare thĩ na ithuĩ tũrĩe story twarie ta andũ a kĩrĩa a mũciĩ ũmwe ona tũkĩaragia-rĩ niĩ hakwa ona twaria no mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona matiroka mũciĩ we niĩ hakwa ndingĩenda ma-interfere na mũtũrĩre wakwa na bamĩrĩ matiroka mũciĩ out of the service ĩyo rĩu kaba thiĩ njarie ma reke tũnyitanĩrĩre maũndũ maya mangĩ no ũndũ wa kuonania na bamĩrĩ yakwa ĩyo ingĩtĩkĩra ona niĩ nĩ ũndũ wa gũcekio mũndũ gwĩtwo Cikũ nĩguo tigĩrĩra atĩ ena thayũ na gũtirĩ mũndũ ũramũthũria mama bata wakwa nĩ rĩrĩ nĩ mũiguithanie nĩ hau hakũiguithania-rĩ tondũ reke ngĩkwĩre barũthi ona ndĩrĩ o mũndũ-rĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ahĩtagia ona ahunjie Ngai haha na ndiraiguithania na andũ aitũ-rĩ ona kana nĩ mahĩtĩirie-rĩ hatirĩ Ngai ndĩrahunjia mũndũ nĩ kwĩ handũ mũndũ athiaga ũgakinya ũkamenya na nĩ ndĩrahiũkĩrwo ona ngĩhiũkagĩrwo tondũ kwanja niĩ no ngwĩre onokorwo niĩ nĩ hiũkagĩrwo no nginya nĩ marĩa nyonete ũkũrĩe thimũ arie na Wainaina hakuhĩ ũmwĩkĩre heho ĩni no nginya ũkonie mwana ũcio nĩma we wĩ ũramwarĩria no nĩ njũĩ rĩu nĩũndaga gũkuhĩrĩria biũ-rĩ nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthianga ũguo kũndũ kũingĩ nawe nĩgetha Ngai gwetherwo wa gatũĩ at least maica maya nĩ maritũhĩte rĩu ndĩrenda gũgũbundithia kwendia nginya mĩgũnda niĩ kwanja ndĩkorwo ndamĩmenya na niĩ mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV kĩrĩa gĩtũmaga ona muone rĩngĩ ndiraingĩra online thĩna wakwa ũkoragwo ũrĩ ũmwe tu barũthi no thimũ ĩyo noyo ĩmakagia barũthi ona ngĩndia kuonire ũkiuga kana ĩno nĩ thimũ kana nĩ
Koguo ni ungikaga content ingĩkaga wega mũno wega piũ na ngore ĩtagwo atĩa na limelight just that ring light nĩ limelight anga nĩ limelight anga ndũ icio tu ndĩina Barothi onawe no ũngĩnjĩra he na thikũ ici nĩ wĩrutanĩirie mũndũ nĩ content rĩu nyambaga ti video ĩmwe kana igĩrĩ ndanora nyambaga ngamĩrora ngarigwo ĩno makerorera andũ tondũ ĩhana nduma koguo nĩ ũngĩkaga content wega piũ haha ngĩũĩ hena andũ tũngĩnyitana nao ndĩho naniĩ na tũkũgũrĩre thimũ na limelight ĩyo just that niĩ ngorwo ndĩ sorted na mũrĩnyonaga kũrĩa mtandao-inĩ na ingĩmũhe nginya ithaa rĩrĩa ndĩrĩingagĩra ndĩire very good angĩkorwo no wende tũgũrĩre mũthuri ũyũ thimũ ũka inbox ya namba ĩyo ndagũikĩria hau tũnyitane andũ erĩ kana atatũ tũkũgũrĩre gathimũ ũngĩka nako content na ring light ĩyo ithe ti hega very good na kamaikoroboni ni ta gaka ũkorwo rĩu we wĩ sawa ona to nginya ona wambie na gaka we thabarĩ yanjagio na ikinya rĩmwe ni koguo kwambia na karĩa kangĩ gatarĩ na goro no ũrĩũka haha wambia gwĩka content tũgũrĩre tũnyamũ reke ngwĩre niĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithagia wona ngĩona kĩrathimo kĩa mũndũ nĩ njiguaga ngĩkena ngahũrĩra rũhĩ ngaigua njokeirie Ngai ngatho Barothi tondũ tumĩte kũraihu ona niĩ nĩgetha tũmenyane rĩ niĩ ona he tũnyamũ tũu ndatuona ndamba ndoria tũtũ rĩ ndacoka ndĩrĩ o tũrĩ o harĩa ndamba nona ngwenda gũkwĩra tũrĩ harĩa mũraririkana mũkore tuohaga rĩu na rĩu ndĩrona tũnyamũ ũraharũkia haha Ngai nĩ mũnene Barothi na kaba kwĩhoka Ngai nĩguo na kũmwĩrĩgagĩrĩra hingo ciothe tũkũguo nĩ ndĩ aratega namba ĩyo ndekĩra hau angĩkorwo nĩguo tũgũrĩre mũthuri ũyũ gathimũ thimũ atĩ kagoro mũno tondũ thimũ nĩ nyingĩ iragĩka content koguo ni inbox na namba ĩyo nĩgetha twaranĩrie ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega so inbox me na namba ĩyo yakwa 0798008008 tũnyitane andũ erĩ kana atatũ tũgũrĩre mũthuri ũyũ gathimũ nĩgetha ahote gwĩka content nĩgetha ngerai kũmweheria nduma-inĩ agacoka nduma-inĩ ndigaga twarĩkanĩra nĩ egũcoka intaneti-inĩ agacoka agakira na ningĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa social media na maũndũ make mathiĩ na mbere mũno koguo twaiga ũhoro thoni naku twambe tũthiĩ tũkahande itheria ngandi twambe tũthiĩ tũkauge twacoka twathiĩ twauga ũhũra riboti nĩkuo kũu kuma hau tũhande ithege tũgatunĩrwo mĩtĩ nĩ ndũĩ rĩu niĩ no nĩkĩ baikara ũngĩkahũrĩra kairĩtu gaka riboti kuma 2019 kwĩ mũndũ ũikaraga na mwana wĩna mĩaka hakuhĩ ĩtano nĩ maikaraga 5 years nĩ maikaraga ta rĩu ingĩkĩhũra ithabu angĩkorwo mũthee wakwa rĩ no karũgendo ũndũ gangĩhana take nĩguo ndingĩenda na niĩ okorwo harĩ kĩndũ njĩraga Ngai reke generation yakwa Ngai ĩgatuĩka ya kuonanagĩrĩrio the generation ya Hiramu yaumĩte hana no yake we mwenyewe ĩrĩa yumĩte mĩthirimo yake nĩ generation nũngarũ kumana na kũrĩ Ngai ndĩgua acikwo akiuga no ũkĩhũre riboti uge nĩwe wĩna nĩ twaragia mũno nĩ na nyina wa Emmanuel kwaria nĩ agakwĩra we mũndũ etha athuri atatũ kũraringana narĩ mũgĩthiĩ mũgĩre nguo ciakwa tu athuri mathuri ingĩtua gũtara nĩwe wĩ wa mbere we mũndũ etha andũ akĩrĩa wethe mũthuri wĩna nginya mbuĩ tigana ici ciakwa wethe athuri aya wethe athuri ta Maina wa Marirandi ta Alfred anyita athuri ta Alfari mũgũthũka kũrĩa no rĩu nĩwamenya moiga nĩguo twaigire mũirĩtu athuri ta acio rĩ kũmanyithia no ndĩmanyitithie thiri hatirĩ thĩna ũrakĩmenya kũma access nĩ ihenya nĩgetha twĩke atĩ tũthiĩ tũhũre riboti tũcoke twambĩrĩrie process tiega ĩni koguo rĩ rĩu hau ũrore ũmenya twĩkoragwo nawe ndĩkũiyaga o Friday na rĩngĩ nginya Wednesday hau Wednesday tũkandwara maĩ mahiũ
tugathie maĩ mahiũ niguo ndiĩ kwagagira kanyamu mũndũ nĩ mandeithĩrĩria tondũ mũtũrĩre ũyũ barũthi tiga no harĩa ngĩrora Ngai nĩarĩ thanani na he maũndũ marĩa ũrĩonaga ngĩka ũthiĩ ũthomete ũkahora nĩgetha thimũ harĩa ĩkuonekera ũima no reke ngwĩre barũthi harĩ kiugo ndĩrakwĩrire mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onake kamũkwa akora ingĩenda itherũ ona ndiendaga kũhũra mathabu mangĩ magũgacoka harĩa ndaumire yes that's good rĩu rĩ rĩu ndĩrenda gũgũtrain niguo wambere nyambe gũgũtrain how to manage your anger aigua niguo hau kwanja mũno gũgũtrain how to manage your anger na marakara wanyita mũno ukahora ũthiĩ manĩnjĩte kahora no tareke ngwĩre barũthi rĩu ona ũngĩria Nyambura gwitũ gacita gakwa na uge Wanjikũ na Emmanuel niĩ mũndũ atangĩhĩtĩria niĩ ndirakaraga ona nĩ nina nginya ona hakuhĩ mĩeri 3 itarĩ ndanegena no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhĩtĩria nĩ ngũnegena no ndikĩrũa no ũrũe we mũnegeni kũnegena ndokĩte hau na wainaina mwena na gathi we kwacania no ngũgũthenie kwanja rĩrĩa ndaigua Wainaina no aninge ũratara taru brother yaku kana sister yaku mũnini watara ũrĩa ũmũrerete kana kaũndũ wanamwĩkĩra agĩkwĩra nĩ egũkũringa ũgũkĩrakara wĩta mũciari hau ndekire wega ona hanini hau ndingĩrũgama na kuga no waninge hau nĩahĩtirie sana na nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ anga rĩ ona be mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV rĩ sister yaku kana brother yaku mũnini akwĩrĩte nĩ egũkũringa na watara harĩa mũtirũkithanĩtie nake akwĩre nĩ egũkũringa ũngĩciria atĩa tiga ta ũguo mũcoka mũkĩambia kwĩrana atĩrĩrĩ atĩ niĩ kwanza ndũkanoke mathiko makwa nawe ũkĩmwĩra ona nĩ makwa ndũkanoke niĩ ndaiguĩte kwanja rĩu ndatara kwanja hinya ũcio kũrĩa marera ndĩra mbere yakwa mwĩroreri ũhinya ũcio ndatara kũrĩa araũruta rĩ tondũ Wainaina ndahanaga ũguo surely Ngai nĩ ekũmũteithia mũno na Ngai nĩatũteithĩtie tondũ rĩrĩ barũthi wa mbere nĩ ngĩte na ũtaũku wa kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kiini kĩa ũhoro rĩ kĩarĩ kĩ tani no mũrakarania ũguo andũ a bamĩrĩ nginya ti andũ a bamĩrĩ handũ haha haroka atĩrĩrĩ barũthi na andũ aingĩ haha niĩ tondũ nĩ andũ aingĩ manduĩrĩire na mahĩtia barũthi andũ aingĩ nĩ manduĩrĩire na niĩ kaba kumbũra ma andũ aingĩ nĩ manduĩrĩire na mahĩtia na handũ hangĩ nĩ ũkoraga ngoro ya mũndũ nĩ ĩrathiĩ ĩkainama tondũ rĩrĩ ona Mũtara nĩ aumire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ ndũkanaikarĩre gĩtĩ kĩa mũthingi ũtuĩre mũndũ na ithuothe tũrĩ ehia gĩthiĩ nawe ndũrĩ mũtuĩrwo ĩni tondũ rĩrĩ kiugo kĩrĩa ngwaria haha rĩ rĩrĩa Wainaina agĩthire kũrĩa agĩthire okua athire rĩ harĩ ndeto iria ciakĩaririo andũ nĩ mahiũhire kũhũra na kũhũra ti kũhũra na moko through mĩario amwe ao gũgĩtuĩka thĩ no nĩ ningĩ nĩ marekeire rĩ tikĩo ndĩrakĩaria rĩu rĩ rĩrĩa marakarire na makĩhiũha kũhũra rĩ matiambire kũgĩa na atĩrĩrĩ kana no maũndũ no mũndũ maũndũ marakĩendwo Hiramu akĩhane nĩ agĩthũkĩrwo nĩ mũtũrĩre matiahiũhire gwĩciria Hiramu meciririe Wainaina na niĩ ngwenda gũka kũmwĩra ma maũndũ macio mothe moiguire icio ciarĩ o skando cia gũthũkĩria rĩtwa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana we wĩ mũciari tondũ ũngĩhana mũciari wao mwana age kũnjigua na mwana ũyũ kĩrĩa ndĩratũma barũthi nĩgetha akinywo to the next end ya gũthiĩ kwene rĩ nĩ mahĩtia ekĩte na ihĩtia rĩrĩa ekĩte rĩ nĩ ihĩtia wĩ ta mũciari ũbatiĩ kũnegena tondũ mwana ũyũ agĩkinyirwo nĩ iria cuma nĩendiga rĩ cuma ciarĩ ndaihu hakuhĩ futi 20 cuma ici cia koramu ciarĩ 4 na ici ingĩ ici ciĩtagwo
cube ici cia cuma cia gwaka gate ciarĩ 3 wĩ mũciari ũkorete hatirĩ wacoka wagĩthiĩ CCTV-inĩ ũkakiona nũ mũrutire kuma hau waya ya mota ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitithĩtio mota-inĩ ya kũhũra maĩ kũririkana mũno ndũkagũe ti kũhiũkĩrwo reke ndĩmwĩre eroreri a Barũthi wa Thayũ TV nĩwona ndeto icio ũguo ndĩraciaria ti taguo ingĩaciaririe hĩndĩ ĩyo thaa ici ndĩraciaria ndĩna ngoro theru ndĩ mũkenu tondũ onawe Barũthi nĩũrakĩmenya korwo ndĩ mũrakaru ona nĩingĩragĩthigina. That's true. Watwagũra gathimũ rĩu nĩũrĩtũheaga ndeto icio kahora. Ĩni rĩu nĩwakĩona rĩu wĩ ta mũciari ũkorete nginya waya ya mota ĩrĩa ĩkĩrehaga maĩ mũciĩ nĩyendio rĩ nĩũgũkena nĩũkũrakara mwana ũcio rĩ amenya nĩũkũmũhũra ta wonire tondũ hau hatirĩ gũgĩkena. Yes. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũkũrĩanĩra gĩikaro na inyuĩ mwĩ hamwe inyuothe. No reke ngwĩre Barũthi Ngai nake nĩokaga arekarehe kĩũndũ gĩgatũma ta rĩu korwo Wainaina athire kũndũ rĩngĩ ta handũ wetuma narĩ handũ hetu tuonire kana we kana kũu ũguo nĩũratara mũtũrĩre ũcio atĩ nyonage Wainaina kũrĩa na ndĩramũgĩra kaga kuma ndũngĩkena rĩu harĩa arĩ ena thayũ na ndamũrora na ndaigua akĩaria rĩ ngacokeria Ngai ngatho na ngera Ngai witũ Barũthi Ngai witũ atũre akũrathimĩte tondũ nĩwona kwĩrutĩra gwaku thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku nĩ kwĩrutĩra gwaku kũnene na kwĩrutĩra wĩrutĩire we na ngoro yaku nĩ ũndũ wa Mwathani tondũ ti andũ aingĩ mambagĩrĩria toguo wambanĩrĩire na bamĩrĩ yakwa nĩ 4 years ĩrathiĩ gũthira tũkoretwo na inyuĩ 4 years na tũgakorwo tũrĩ o haha tondũ Ngoma nĩagĩkĩgeragĩra kũndũ kũingĩ no we Ngai nĩakũhete roho wa gũtaũkwo ũkĩona kũrĩa Ngoma aragerera ũkamba ũkamũtaũkwo yes na ũkinyĩre hau na ndũkanathengere gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire tondũ wĩ mũciari wa ciana ciaku kana bamĩrĩ yaku wa andũ aingĩ. Good. Na harĩ mũrata witũ mũno wĩtagwo Professor Lady Junior Professor Lady Junior nĩ mwĩrĩga kwaria nake nĩ mũrata wakwa mũno he diaper aranjĩrĩire kũneana kuma Kawangware madam ũrĩa tũtũmagĩra diaper kuma nja wa bũrũri kuma UK sometimes back koguo ngatho nyingĩ mũno Professor Lady Junior nje nĩ gũcineana twacokia ngatho mũno makĩria rĩu koguo ũhoro wothe nĩ twarĩkia nĩ njũĩ nĩtũgũikara tũkĩmũ-update-aga no tũkomba gũthiĩ kũhũra riboti kwanja rĩnjĩtĩrwo Alfred ndĩmwĩre hagati kau Alfred nĩoke nĩgetha ndĩmwĩre kwanza nĩ ũmwe wa athuri arĩa tũratanya nĩ Mwathani ona makĩone atĩ Njoroge rĩ Njoroge nĩ hiramu magetaga Gacoroge Kamjoro ĩtĩtĩra mũthuri ũcio nĩgetha nĩ ũmwe wa athuri arĩa tũratarget magakorwo magĩthiĩ gwĩka atĩa. Ta rĩu ũndũ ũngĩ Barũthi rĩ ndiũĩ kana nĩ ũthomete mahinda marĩa tũkoretwo tũrĩ nawe rĩ nĩwonaga tene ngĩingĩra online-inĩ ndambaga ngathigina ũkona nginya ndiraria atĩ ũndũ ũcio atĩ nginya ngĩkenaga nĩũrona harĩ kaũndũ ngamba ngagĩa na gĩtithio thaa ici ndĩna ũmĩrĩru tondũ reke ngwĩre kũingĩra online rĩ no kũingĩra ũguo nĩwendaga mũndũ wĩna courage na mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ haha ndoka ndoka kũrũgama ta mũndũ mũgima njarie na ciugo iria ngwaria rĩ andũ aya nĩmegũcinyita na macinyite very good rĩu reke gatigae haha goke nĩgetha rĩu tũigue amwe a athuri arĩa tũkahũthĩra mũndũ gwĩtwo wa Mwĩyũ Rainbag mwĩna wa Terry Nyakanyaka Jerry Peris Mũini Jack Duncan Nicholas Mugambi Esterline Ruth Kimani Susan Kimani kwĩna Winnie Shiku ũyũ rĩ Winnie Shiku nĩ kĩndũ ona ta ndĩrakũmenya Winnie Shiku nĩ ona ta ndĩrakũmenya na ũngeithĩria wa Mwĩyũ Rainbag hau Mwĩyũ Rainbag nĩ mwaime agĩire indo harĩ handũ tuonana akangeithia Mwĩyũ Rainbag agĩire indo mũno ona ndaragia mũno nĩkũngeithia ngeithagia handũ political gũgeithĩka ndau-inĩ Catherine Mũthoni thengio ndakuona thengio Sarah Ndung'u Liz Kĩnũthie gũkũ Caroline Nyambũre gũkũ mũndũ gwĩtwo Wairimu Ann
Susan Ostergaard, asante sana. Pauline Karemi, Nina, how are you doing? Asante sana. Yes. Sasa mzee wa Boma amekuja. Mzee wa Boma, karibu sana. Unajua hii kijana tumeona tukilea na unaona sasa imekuwa mzee. Nilifundisha Kikuyu. Eh? Hata leo naona kama nitaongea. Unaona ni kama utaongea tu hiyo. That's good. Shika tena kidogo. Okay. So huyu jamaa anaitwa Hiram. Si ulifuata story yake? Sana. For the first time we are meeting, such a great guy. Lakini mama ni kama ndiye alikuwa anakufuata anakuambia. Anambia angalia huyu jamaa. Mpaka mama alikuwa anateta tunaongea kitu sana. Na vile anataka kufuata channel yangu. Ndio akisema takagwere mwerori hapa dodi wa. Oh my God. Amenifundisha sana. Baada ana repeat hiyo but that's hiyo ni vizuri. Mpaka nimeelewa. Hiyo ni sasa naweza isema aje? Mimi sijui Kiswahili sana, lakini hata kama naijua fluently, zingine huanga na ngoa sana. Usijali, Kiswahili itajileta yenyewe. Ndio hiyo sasa. Kitajileta chenyewe. Lugha ile ya mama ndio inafaa. In fact, kuna suggestion. Sasa kwanza turudi huko. Kwanza watoto waache kusoma. Unajua siku hizi watoto wanapelekwa. One of my friends amepeleka mtoto wake. Ati hizo ndio ni Mkikuyu lakini mtoto hawezi ongea kabisa. Anajua Kizungu, Kiswahili pekee. So tunataka turudi kwa roots. Kwanza tujue mother tongue. Yeye anamlipia kwenda kusoma Kikuyu. Analipa. Sasa naona wala kumlipia tumlete kwako. Mwache hapo miezi 6. Msimlete. Na alikutukulipe wewe. Ndio hiyo sasa biashara imeonekana sasa. Biashara imejipa. Sasa huyu kijana unaona hapa. Unajua namuita kijana sababu sisi bado ni vijana hata kama tumeoa sisi ni vijana. Alichukua msichana ya wenyewe. Akachukua na akakaa na yeye 4 years. Unaenda kuga hata ya 4 years. Huyu ni Al-Shabaab. Aliiba msichana wenyewe. Aliiba msichana wenyewe 4 years back. Na hadi wale hajaipiga ripoti. Hata wazazi hawajui msichana kwa wapi. Hiyo ni hatari. Unaona mama wa bibi yake hawajui msichana alienda wapi. Interesting. Usiniambia ati unaongeaga na wao. Wazee watakwambia unaongea na akina sisi hatukujui hata hatujui kuona. Kayoge kurudia yake. Unajua wazee wa Kikuyu ni hadi ukienda unakwambia hata hawajaisikia wanashinda mtoto wao alienda wapi. Kwanza sasa wewe uko na madeni mingi, uko na watoto? Mtoto mmoja. Hai, wewe sasa inasemekana ulichukua ng'ombe ukaenda ukavunja mguu. ndio hiyo sasa. Kwa hivyo utachajiwa sengenge kwa sababu ulimtolea kwa sengenge si kwa gate. Kwa hivyo mlikata sengenge yao ndio mpitie hapo. Kwa hivyo utaitishwa roll mzima ya sengenge. Kuisha maneno mimi hapa naitwa Njoroge. Sasa mimi nafikiri kwa sababu alikuwa anataka kufanya ile ngasia. Ndio ngasia. Ndio hiyo. Kama inaitwa ngasia. Ndiramira danisha. Sasa nikamwambia uwezi anza na ngasia na haujafanya siku kama kuna ile ya kupanda ndege. Ndio hiyo. Alafu kuna kupiga ripoti kwanza. Nikamwambia uwezi fanya ngasia, lazima uanze mwanzo. Upige ripoti, upande hiyo ndege, na sasa uende urashi. Sasa kwetu tunasema ya kwanza ni kujuana, kumanana. Alafu unaenda na wazee, hiyo kupanda itegee, unaenda unaambiwa venye utakuja. Sawa, unaambiwa venye utakuja na nini utakuja nayo kwanza. Hivyo tu. Lakini pia kwetu kuna ka section kingine ka kuendea nguo za msichana, unatuma wa mama. Hiyo unapewa siku ile umeenda, sanduku inatolewa siku hiyo. Sasa kwetu ni unatuma wa mama, lakini hivi mama ya msichana na yeye alifanyiwa hivyo. Kama hakufanyiwa hivyo, haufai kufanya. Sasa kulingana na vile tuliongea hapa tukaona baadhi ya wazee tunaotarajia aende na wao kupiga hiyo ripoti. Sababu hiyo huwezi tafuta wazee hawana kazi. Sababu faini inaweza kuwa kubwa. Tukaangalia vizuri.
Tulikuwa tumejawa na Roho Mtakatifu. Tukaona wewe ni mmoja wa hao wazee. Na represent. Unakubaliana na hayo maneno? Nita represent. Unajua kuna kitu moja inaitwa marriage. And God supports it. Kwa sababu mimi ni Mkristo. Of course. Sasa tutafanya hivi. Tutachukua wewe, Maina wa Maryland, na tutafutie mzee mmoja hapo kijiji chao. Ndio? Basi hiyo ni nzuri. Iko sawa. Sasa sikiza. Unajua hapa sasa mimi ndio nakuwa advice. With immediate effect. Na uweke date. Tukirudi hapa onea, ukuja mpaka na date. Sawa sawa? Wewe usishtuke tukifika hapo kwa udhoni wewe sasa utajua vile utafanya na hawa watu wangu. Lakini huyu kwa sababu hata nikwambie huyo bibi yake mtu anakaa na mtoto wenu mlemavu hiyo miaka yote na hajai complain. Si wa mama wangu wanafanya hivyo. Hata sio ati hiyo miaka yote. Wacha nikwambie Alfred. Ushaiangalia na mimi unajua wanaume wengi ama lika yangu juu watu wanaizaona mimi kani jenzi. Lakini lika yangu sio watu wengi ama vijana wengi huanga wanasimama na wasichana ama mabibi zao. Mimi ya kwamba huanga nasimama na bibi yangu kwa sababu hata tangu wakati yenye hatukuwa tumejuana na Faruzi tulikuwa na shida. Tumetaabika, tumekula shida ile hata hadi kulala chini tulikuwa tunalala chini. Mbona nitese bibi yangu? Siwezi. Na ndio manake nasimamanga na bibi yangu na nasema venye. Kwa hivyo hata ukakaliwa na bibi uko tu sawa, bora. Hapana, hiyo sasa ya kukaliwa. Bora ni bibi nzuri. Hiyo ya kukaliwa hapana. Kwa sababu unajua kila mwanaume ni vizuri mwanaume kupenda bibi yake ama familia yake, lakini kukaliwa hapana. Hapa unawika wanajua hapa kuna. Kwani hiyo kukaliwa ndio nini? Hiyo kukaliwa yani ni kusema huwezi ongea mbele ya bibi yako. Ukiongea bibi yako na kukomesha. Okay. Wanaonekana vijana wapata mawaidha mabaya. Vijana wanapata? Kwani mkienda mjengo mnaongea story gani? Hakuna. Sasa iko hivyo. Naigenda gutariria na Gikuyu. Alfred utashika moja moja. Endelea tu mimi nasikia. Ingenda gutariria na Gikuyu. Mundurume ri. Mundurume ni mugambo na mugambo uri uragamba naguo ri thiini wa gwaku ri ni kuronekana ni muciri na muthuri. Ti muci ati wone ati waingira ciana cirungurwa ite. Ti ati ni muci waingira mutumia ni aingiria heho ni mugakenanira inyuothe makamenyaga ati baba hindi iri ahitirio ri ndendaga uu na baba hindi iri ahitirio ariakagio baba tu wa gutheka hingo ciothe ti muno mwana akihitia ti kumuthekio kumutheki no riu hindi iri mwina thayu na ciana ciaku ri na family yaku ikaraga mukenete. Good. No ndungi thiini wa family na family uende guturia family na thayu ndiramakania kana ni mathina matari atia thiini wa family. Family iyo ikare ihokete Ngai na wa mbere family hata Alfred anajua hivyo. Familia hata ukiwa wewe ndio baba wa hiyo boma wewe ndio ufuanga unaiombea kabisa. Unaitania mbinguni na Mungu akisikia venye unamuita hiyo familia ataisimamisha kabisa. Anasema mwanaume sauti. Saa zingine pia unacheka kila wakati. Lazima ufurahie, saa zingine umekasirika. Watoto wanajua wenyewe kuna mzee hii nyumba. Yes. So, haya. Sasa nimeleta huyu jamaa. Asante Faruzi. Sasa mimi nataka kufunza yeye kuuza mashamba. Ndio hawajai kukaa ananiambia, "Wewe sasa si unaona leo ni kama tuma kitu." Kama unisumbua acha nikwambie. Ndio hiyo sasa. Nikwambie, umeona ni potential. You can do it. You can do it. You can do it. Walai. So umeona hivyo? Perfect. Sana. Perfect. In fact, show zingine mtume akurudiza. Wewe muangalie. Ndio na Alfred leo. Bas. Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo usikize makini. Usikize umakinike. Ujue jinsi mtu huuza mashamba
ujue kuhusu 50 by 100, ujue hiyo ni 8. Alafu ujue ukiona mahali kama hapa tumekaa, unajua hii ni barabara imekatwa, pale ndio gate iko, tunaingilia hapo. Main gate. Ujue 50 by 100 inatoshana aje, ujue ni pesa ngapi, deposit ni pesa ngapi. Kwa hivyo usikize kwa makini, ndio unaweza kutuma siku moja unirepresent. Ndio hiyo. Tumesema simu tunanunua. Lazima. Unajua hapo lazima atanichangia, sababu sasa ndio atanipatia kama na utatu. Ndio hiyo. Niongezee kidogo. Na labda mtu mwingine hapa tuongezee kidogo. Tumtafutie simu aanze kufanya content. Ndio nikikutuma huko ananiambia sio, ananiambia nisaidie na simu yangu. Ni unajileta mwenyewe. Na simu yangu. Yes. Ndio hiyo. Sasa Alfred, tuko Zion City Konza. Hapa kunaitwa Zion City Konza. Kwa hivyo karibu Zion. Asante sana. Zion City Konza ni project tumezidiwa juzi na Alfred, tukaambiana tumetoka kuuza 1.4 huko mbele, na juu hakuna kengine kako hapa nyuma na si mbali. Kutoka hapa kwenda the current Mombasa Road ni 3 to 4 minutes. Kutoka hapo kwenda main gate ya Konza City is around 5 minutes or 6 minutes. Unasikia? Sasa tukaambiana juu tumeuza huko mbele 1 minute from the gate, tukauza 1.4. Si tukuje hapa nyuma kidogo hiyo 5 minutes ama 3 minutes from the current Mombasa Road, tuuze hata ka 690, ndio wale watu wakati tulikuwa tunauza 500 walipitwa, at least waweza kupata kitu hapa. That is why one plot in this Zion City Konza ya 50 by 100 tunauza kwa bei ya 690,000 cash, installment 750,000. Unaelewa? Deposit ni 100k. Hiyo ingine ulipe kwa miezi 6. Yani turonire ni wega na Alfred, turendagia 1.4 na 1.3 hau harari 1 minute umageti ni ya Konza City. Twacoka ha thutha hanini, turagwethera kanyamu gatari haraihu ke ndagika kindu 3 kana 4 kuma the current Mombasa Road, na ningi haha njikaire mwigua tukigweta Old Mombasa Road, it is 500 meters from Old Mombasa Road, na toro uguo tu ni ndagika 5 kana 6 kuma gate main ya Konza City. Kuguo ni handu prime no hatie na goro muno. We wahitukirirwo ni kuigithia handu haha kana guku Konza na ni wendaga kuingira Konza, this is your high time gukorwo ukiigithia guku. You just need a deposit of 100,000. Icio ingi tugutwara kahora kwa ihinda ria mieri 6. So tirari twendia haha ni nderi Alfred, kidogo tucoke thutha kidogo nigetha tunyite mundu uria ungikorwo ahitukirirwo no nawe utahitukirirwo na wagurite kuria kungi wina mweke wa riu one of the buyers akoretwo agurite kuu kungi na gukorwo araingĩrio. So ni wega njire murata wako gwitwo Mary, murata wako gwitwo Naomi, tondu no maigithitio mundu mburoti igiri ciahota guthii uguo cithire o mwiroreire. Koguo ni wega wari sabu ukaigiria ka deposit nigetha ukorwo ukiona kanyamu guku thiini wa Zion City Konza. Uthikiririe wega wanyita gutire site ndio gutigaga by the way. Even on Friday tutakuwa hapa na wewe, Thursday tutakuwa na wewe Mai no wanyita na tituhu ni ndikurihaga wanyita ni ndikurihaga na course gwikuriha wega, no ni ndenda umenye ati muturire uyu ri mune nda gwibarabaria na hatire kia kiumaga hega, gutire kia kiumaga hega, no menye maundu maria mangiguteithia hote gukura wanyita horo ucio. Thogora ucio ndaheana wa 690 ni inclusive of title deed, ni inclusive of kurehwa site na kugurwa nyama. Uthuri ni mutana by the way, tu muyoga site ni ukona rugoma haria Machakos Junction uigwigithia nyama uria uhone pa. Koguo aiko no wende guka kuona mugunda oya namba ici mundu gwitwa Jerry Peris ati na Mungu atanibariki ninunue hata kama ni 50 by 100. Imagine ka 50 by 100 kamoja ni 690k cash. You just need a deposit of 100. Sababu installment ni 750, ulipe 100, hiyo ingine ukupe 6 months ukuna lipo. Si hapo ni sawa sawa? Mundu gwitwa Abigail Kihara, Praise Tash, Masebogua, Mugabi, ni Moras, Nina, na Nina we ni uradegithia bagitari kiega muno by the way. Nina twarikia haha uhurie twaraki. Reke nguhe namba ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo ni 0798 008 008 0798 008 008 kana 0706
002338. Hiyo ni namba ya Alfred 0706002338. Hiyo niyo namba iliyokuhuthira ya Alfred nigetha witie mafu kana unjitie mafu oro riu nigugutumira nigetha wigire handu ungita haku. Maybe Alfred wewe ni vizuri watu wajue hii kwanza kwani iko na nini. Kwa nini tu? Because this is our 6th project na Alfred. Our 6th project. Na by the way tukiuza kwanza tunakuanga na kale kafuraha. Hatukuwa na speed. Mus. Kwa wale wanaojua kwanza International Technical City. Kwa wale wanaojua KAIST University imefika wapi? Na iko huko ndani kwa Konza City. KAIST University imefika wapi? KAIST University imepakwa rangi. Na imeisha. Imepakwa rangi. Imepakwa rangi, imewekwa vioo, imewekwa kabro nje. It's done. Unajua hiyo university ukiangalia kwa mtandao ina occupy about 25 acres. Yeah. Imejengwa basement, it's so sweet kujionea university ikijengwa. Unajua most of the university tumezipata kama zimejengwa. Ikijengwa kuna vitu mingi na kuna kazi mingi huwa inafanywa. So KAIST University imeisha. Watu huku mnasema hakuna watu, mtashtuka sana. Very soon wanafunzi wakianza kuingia hapo, people will start constructing manyumba huku. Wale watu unaonaga wakijenga hostel za kina kwetu na akina Kejani na akina nani akina Savo, unaona watu wamejaa huku ile. Hata sasa wacha tuseme hivi, forget about the city, wachana na city. Next 1 year, unaona hii ram 1 year tuko September, next September utaamini ukweli kabisa. Nakwambia huku hata last September hizi nyumba zote unaona hapa hii ram unaziona ziko kwa last September. I wish mtu tu anaweza kuja aone jirani yako hapa. Hata mimi umeona kunakaa aje? Ni kusufu sana. Nimeangalia venye kwanza hii boma na ile hizi nyumba zote unaona hizi nyumba zote unaona hazikuwa last zote last year mpaka so wanalima another 1 year. Wachana na mambo ya city. Na unajua from here to Nairobi ni 1 hour. From here to Nairobi CBD ni 1 hour. From here to JKIA is 15 minutes. 45. 45 minutes. Kutoka hapa kwenda JKIA ni 45 minutes. Ni karibu sana. Na tukijengewa hiyo expressway, hiyo inaenda mpaka Mombasa yenye Ruto alikuwa ameendea pesa US. We hope itaanza very soon. Hiyo ikiweka, unajua kwenda Mombasa itakuwa 4 hours. From Nairobi to Mombasa. From here 3. So it is your high time kununua shamba na sisi. This is our 6th project na Alfred, 5 projects done na tumepeana mpaka title deeds, and that's why hautaona watu wengi wakituuliza kama shamba zetu ziko na title. Our records are there online na actually title zenu mingi ziko kwa ofisi, hata ni nyinyi hamkuji. Leo kai modo kwenda gafuroti ka 600 manaite kwanza ndagika 5 kana 6 kuma gate main ya Konza International Techno City. Your time is now. Gaka nega project gatigarite na actually ke gwire waga kuigithia tha ici kaba gwire ma hautapata project nyingine tuko nayo yenye itakuwa chini ya 1 million. Why do tukwambia ukweli? Hautapata. This is the only project Alfred alikuwa amebakisha na ni mimi nilipost tuuze yenye kwa nyumba Mombasa. Actually tulikuwa tunaenda project ya around 1.6 1.8. Nikamwambia hapana, unaona mahali unaniambianga uwezi patiana, wacha tupatiane. Otherwise tuko na shamba ziko hapo karibu na city. Actually almost less than a kilometer. No, by the way, unajua one thing I can say, hata hizo ziko ready. Kama unataka hizo expensive. Na by the way tumezitayarisha na zote ziko tayari. Come see that and that. So ukikuja site ambia Alfred akupeleka mpaka hapo. Lakini kwa wale walitamani kuingia Konza na hawakupata nafasi, imagine your time is now. Hii ikiisha urudi hapo kwa 1.6 1.8. I mean it is you to decide. Sasa ni uamuzi ni wako. Unataka hii ya 690 ama unataka ile ya 1.6? And the difference is so small, by the way. Unajua uzuri wa Konza City
inafanya kila kitu yenye iko karibu nao ikuwe very bright. So kuna vitu nini tuko nazo za half a kilometer from the city, and then sasa unakuja umeingia. Kuna zingine zilikuwa around 1.6 kilometer mahali tulikuwa tuuze kwanza, lakini nikamwambia Alfred, hapana, wacha tuanze na haka 690 at least pia wenye wakati tulikuwa tunauza 500 wasikie wanaweza ongezea, then you are here to do that, na tumekupea hiyo nafasi in case ukosa kununua hapa, my good friend. Sasa tukiingia 1M na huko tutakuwa tunachezea na huko so Hiram tamahena ba hiyo dahiana yakwa tuwa galeme wewe namba ya Farodhi ni 0798 008 008 0798 008 008. Good. Yes. Unashika vizuri sana. Bullet tukile na size yako. Ena 50 by 100. Very good. Yes. Shika kwa hena. Ni 50 by 100. Sio the. Yes. Kuiga tore diati ya cash. Ukigura cash ni 690. No, ukigura na ko deposit ni 750. Neo itakuwa installment. Toiga deposit ni bia cigana? Ni ngiri igana riri. Icio igure hana meri igana? 6. Very good. Huyu ni mwanafunzi. Huyu anashika vitu very fast. So sitakwambia zimebaki ngapi. Sitakwambia. Wewe fanya vizuri, kuja inbox, kisha map. Nikutumia map, uanze safari polepole. How far from Nairobi CBD? 1 hour. Ulikuwa umetaja? Yes. From the CBD is 1 hour. From JKA is 45 minutes. From Machakos Junction is 15 minutes. Na hiyo 1 hour, hiyo 1 hour ni bila kukula nyama. Tukikula nyama of course ni bila kukula nyama. Ni ukuja straight. Ukirudi utakula nyama. Ndio hiyo sasa. So that is hivyo ndio kuko na phone ndero rio ndo Ngai. Ni no de muthi tunijui project toimeno ire turaingira. Thogora tuko tukendi. Kone ni ndero rio. Ikone ni Farodhi ndero rio. Ingikwiraga kaga 690 ndukareke kahetoka. Aria twendeirie 500 na 500 ma 50 anga 590. Moragia Farodhi. Iria mwandagia cia matano ni cia tini citigarite. Ndera Alfred ni undu wa andu acio ri. Reke tuke twendiga project gaka tucoke kuri iria turendagia 1.4 of course tondu turathie project ningi hakuhe muno na gate tukimedia 1.6 na 1.8. Riu kani ni wega ngwire atiriri nuona haha no korwo kuona kamwe. We are 500 meters from Old Mombasa Road. We are about 3 to 4 minutes from current Mombasa Road. That tells you we are still in the prime area. Despite of the price kukua iko chini kidogo. We are giving you at 690,000 cash. Installment 750. Deposit 100k. The rest ulipe na miezi 6. Thogora ucio ni inclusive of title deed IG. IG no igoro ucio. Riu ni ndi mundu maingi gutinda ngikwira. Kai no uguo sorry. Para ni ndeme gukairigwo bacon igekirwo ni bacon ile kwa ha ni unaona bacon ngomwe na ina haria ndio kuna nyingine hapa na ngije lile mwana ucio nyingine huko juu kwa jene kalira bacon magalia bacon hapa kuna bacon hapa huko nyuma yako. Kopale. Riu kai uguo niguo kuhana na ni wega ndimwire andu a Ngai nie ngutura ndimwirite ma ngutura ndimwendeire kindu kina taito ndingiconoka muthi undu ngirugama kuga nyendetie makiria ma project 40 na andu aria othe nyendetie nao over 40 project na gutire mundu ngirwa moiga tere na kuguo ngaigua tinyate kuruta wira nani ndingeigua ni handu gakuhingica no ira kia ngwire Farodhi kuringana na uria twaranite na niĩ na uria unjui ri ni uroraga ukona atiriri mundu uyu ri hari thamiri iria akoragwo nayo
Tondu taru reke ngure baruthi ri nie wa mbere ndio uhoro wa social media muno niguo tukimenyana nawe na mundu utoy uhoro wigi social media ri wonaga ukamukora social guku ukamukora kure nie ni nderire Ngai ahe uge wa kurani social media icio no korwo ndiciwe muno na nikio atumire ngarugama haria ngoragwo ndugamite na ni reke kaba ngwire baruthi ni ndingihota guthie social media ingi ndingihota tondu ni njui atiriri kiria giatumire tukamenyana nawe na Ngai agitureha tukihana tandu a family imwe tondu undu ungi baruthi watuma nginya onana nirani uhoro wiwe ni undu wa gukoragwo ti andu aingi taru ati uguo ringi tutire na aciari no we Ngai ni akurehire gatagati gaitu nigetha urugame ta muciari ati hindi iria twahitania ni urahota gutucokania na riu koguo ni ndita mundu mugi na mundu uramenya uria areka ri ona ngirakaraga ri ngabindwo ngacoka thi ngeyuria ciuria o tukiara turi o miario-ini ngeyuria kiuria kimwe why baruthi arauga tucokanirire na ti andu aingi kana mugi ku kuma na ku barabara angika uguo ngona anja na ajere eguka ri ni koguo riu nie baruthi na ningukwirira haha mbere ya andu aya makiiguaga ni baruthi ndigagukararia uria urenjiraga taru kwanja uguo gucokaniriria family yakwa tuikare tuiguanite is life good koguo niguo kuhana na nie ngacokia ngatho muno makiria ni ndu wa muthuri uyu tondu njui ni ekota guthoma na on the other hand no ngureka at least akure na nikio ndamwira thabari icio twithiaga gukorwo ngimutrain kwendia migunda no ndimurihaga nigetha riria kugia tondu ni ari YouTube channel yake na nitugukimwethera thimu we mwenyewe ni arithiaga na akambia kwaria maundu maria onaga magikwo kana tugika na ni gukorwo na maundu ekuhota kwira andu na ni ekuhota kumenya nginya ni content iriku ariheaga andu tondu muturire uyu ni tuingirite digital ndungithii na mbere na gwika maundu uria turekaga tene uguo no nginya wingire digital kia hinya na nigetha maundu maku mothe makorwo me mega na ndi maundu maingi ngwaria no nigukwira mundu witu Konza ri is the next big thing in Kenya. Konza irakuona model ya kuria Dubai thiini wa model itagwo Smart City. Konza ina university irigo tukita KAIST University KAIST University kuretwo igiakwo kuria Konza. Open University no onoko ni virtual ni yahingũrirwo na ikiambĩrĩria ku enroll arutwo kuona marathii na mbere na guthoma. Nayo KAIST University ri area ya South Korean KAIST University inaitwa Korea Advanced Institute of Science and Technology KAIST uguo niguo yitagwo iri kuria Konza na ni irikitie gukorwo one kirikire gucira final touches na ni gukiambĩrĩria admission. Hindi ya university ni yarika handu thiini wa city teno iretwo Konza. Gwiciria ni bataire gwika mathabu maku wega arutwo aingi mendaga guikara nja wa cukuru koguo most preferably magoka guikara guku turi na guku turendia na Alfred na kuria twendetie so it is your high time kugura na kwambĩrĩria gwiciria uhoro wa apartments gwiciria uhoro wa hostels na Alfred sijui tutaingia huko lini. We need to go to get in we can join it. Yes nitugerie so next week tutaangalia ndio tuweze kuingia huko either next but one tuingie huko tukuonyesha mahali kumefika. So na pia Konza iko kwa mtandao, ingia Facebook tafuta Konza Technopolis, ingia kwa website yao, please run. You know, sometimes I'm so happy nikiona watu wananitumia a lot of articles za Konza za zile vitu zinafanyika Konza. Mimi hufurahia sana because inaniambianga nauzia watu wenye wanajua ni nini wananunua. Jana naona hii mambo ya huyu jamaa ananunua hapo. Alikuwa anaambiwa apewe hapa Konza. Aachane na ile I don't know if you saw that. Si apewe tu.
Si apewe hapa. Lakini sasa huyu Uchichire anasema this will be competition ile itakuwa kwa sababu jamaa anajenga kali sana. Wewe hata wewe unaweza ikea utakuja kwanza. Wewe unajua Amerika kuna New York na kuna New York na kuna New Jersey na kuna JFK in one region. Hapa tu 2 hours unaenda. 4-5 airports in one region. Ni nini hao wanatuambia? Hiyo na airport unasikia JFK na hiyo ingine iko New Jersey na hiyo ingine iko hivi within one region. Kwani Kenya itakuwa namna gani? Kila pahali inapokuwa na airport. So kuja hapa kwanza. Unafikiri inaweza kuwa plus? It can be a big plus. Ikajengwa hapa kwanza. In fact aachane na ile ya kuja hapa. Aachane na ile yake hapa. Unajua kwanza kuja hapa sisi tunafurahia. Na apewe peke yake, atuwe wewe jenga yake hapo hapo. Tengeneza ile unataka. Sisi hata kuna utaona mtu hapo atacheza. Hii ndio ina mambo yake. So anaitwa nani huyo Adani? Adani si hata utusikie kidogo nini ujenge hapa kwanza. Acha na ile JKIA hii bwana. My friend hiyo uwezani. Change the deal. Hiyo kuja hii. Hapa ndio kuna space. Hii mambo ni kuelewana bwana. Kwa hiyo kuja hapa kwanza ndio kuna space. Na unajua ile lazima ubomoe ndio ujenge. Hapa ubomoi kwanza, hiyo ndio chipa hii. Unaanza from foundation. Unasikia huko anaambiwa sijui kwanza afanye renovation, alafu ndio ajenge. Sasa unafanya renovation kitu utakuja kubomoa. Alafu utaiacha. Ajenge hapa itakuwa yake. That is it. Iko tu yake forever. Tutamrentisha. Wacha 30 years. Tutamrentisha lakini alipe tax. Anyway, ugo kuhana. I'm always proud when I speak about Konza because Konza is a dream coming to reality, and in a very big investment that was mentioned by our late president former Mwai Kibaki. Leo hii akaamuka aingie Konza aone zile vitu zinafanyika, atafurahia sana kwa sababu alihitaji back in 2010. Until today kuna watu bado wanafikiria ijengwe. Kuna watu tu hapa Kenya hawajui bado inajengwa. Na Mungu atusaidie tuingie next week kama next week part 1. For example, people will be shocked. For example, Hira Matiko. Hata hajui kuna kitu kama ashindo hiyo. Wewe kwanza nini? You are representing Kenyans. You are representing Kenyans in Kenya. Konza walai sijui nini. Mimi Konza najua ni kama jina kama Mlera. Just that. Is a Kenyan representing other Kenyans who are in Kenya. But kuna time nilikuwa nimemuona mkiwa na Alfred. Malini ni wapi? Mkiwa na Alfred na mkasema mko Konza. Saa mimi hata nikiangalia nilikuwa najiuliza Konza iko wapi? Konza sasa. Mimi najiuliza Sasa tumekupea assignment. Ndio tusaidie kuuza huku. Lazima ujue Konza Sete ni nini. Ni sawa tutakuingiza huko, but hata kabla tukuingiza huko, ingia kwa mitandao. Do your own research. Taka kujua hii Konza ni nini, ilianzishwa lini, imefika wapi, alafu kuja uone. Sawa sawa. So sasa hata Farozi, hata nikuambie, sasa unajua mimi hata nimejua hizi simu za mimi. Juzi tu. Nilikuwa na ile kama Motorola. Haya, mpaka smartphone umesoma juzi? Smartphone it was on 2016. But nilikuwa nasoma. So mambo na vitu zingine singesindania. Nilikuwa najua simu ni kuingia WhatsApp and Facebook, nothing else. Yeah, unaona ikikaa ni mahali sasa kuingia na kujua mambo mingi YouTube whatever. Sasa itabidi sasa niingie. Yeah. Bas, sasa unaingia kwa Google, usearch what is Konza International Techno City, usearch KAIS University, Konza branch, ama Konza City branch, and so forth and so forth. Please do your own research. Sisi hatutaki ati tunakuambia kuhusu Konza unakaa una float kidogo. Ndio hiyo sasa. Tukerekereria. Twethine wa Zion City Konza project ya turaruguririe matuku matari mathiangu kuko no project njeru iri na buroti 84 itinangetio 50 by 100 igekirwo bacon na kwina fara
na title ni inclusive thĩinĩ wa thogora ũyũ tũrakwenderia wa cash wa 690 cash. Installments nĩ 750, a deposit of 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na nĩ tũrehaga andũ site mone, marehagwo na mũndũ gwĩtwo Alfred. Ũka inbox yakwa ngũikĩria mabu wĩgĩre gaburoti thĩinĩ wa Konza na ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Oya namba ici cia thimũ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0706 00 2338. Nĩ Alfred, mwĩtia mapu wĩgwatĩre kanyamũ thĩinĩ wa Zion City Konza. Etia mapu thaa ici nĩ kwehera tũrehera rĩera-inĩ, wona twehera ũingĩtie mapu, na ũngĩenda gũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ Konza City ngoragwo na details icio haha ciara-inĩ itũ. Nĩ njĩkĩte research enough ya kũmenya ndĩrakwenderia kũndũ kũmwe gwa kũrĩa gũgũkũra na ihenya na kũmwe gwa in fact thaa icio ũngĩnjũria barũthi ũkwenda gũra Konza akorwo nĩũrenda gũthondeka mbeca cia naihenya, na wĩkorwo wĩ Kenya kana ũkorwo wĩ diaspora, wenda handũ gũthondeka mbia cia naihenya hegũkũhe value, ingĩthia Konza na nĩũkandirikana. So any other word ungetaka kuongezea? Asante sana. Nashukuru kwa kuhudhuria. Course about you. Yes. All right. Ila mgodo kwenda kuongea. Mimi naweza sema asante kwa kumit Mr. Alfred. Yes. Wanga namuonea huku kwa mtandao na Balozi wa Zao TV. Na nimefurahia sana kwanza kwa kuongea na Balozi na uhange nyongerera Gĩkũyũ andũ aitũ. Ngiuga ndĩ mũkenu. Waigua Gĩthweri no ndĩrarĩa hanini rĩu tondũ Gĩthweri ndikĩmenyerete. Ndĩmwĩre Ngai witũ amũrathime. Athiĩ ona mbere kũmũrathima nĩ tondũ nĩmũtuĩkĩte andũ a bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũrathimĩtwo nĩ Ngai, mwatuĩka andũ a magegania, na nĩkĩo ndĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai ũcio. Ngai atũre amuonekanĩire, atũre amwĩkĩte maũndũ mega. Thank you. All right, thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana, barikiwe sana. Bye. Bye.